ngatho mwiroreri ni guthie na mbere na gucagura tabarira ya metha ya Kagoni ngikunyita ugeni ni njitagwo Monica Kagoni na muthenya wa umuthi metha tumiambite thini wa thibitari wa Medihill ni guku mwena wa Nairobi thini wa center yao yoikaine ta IVF Center niki giturehete guku muthenya wa umuthi turaririria ciige atumia aria matari uhoti wa kugia na ciana ni tumoi thini wa matura maitu maita maingi twana maririra ona twana mathekerera ona manaingatwo kuria mahingite ati tondu matire na uhoti wa kugia na ciana no muthe tio tukwariria muno tukwariria we uhoti wa kugia na ciana na tondu show ya metha ya Kagoni ikoragwo igietha ihonia turakwariria we ati no uhote guteithiriria mutumia uyu na egire na ciana ciake na njira iriku na njira ya kuheana matumbi maku kana egg donation ndio kane wanyita kira turariria muthenya wa muthi ni joy ni wanyita ni joy o mweri riria mutumia atohete nda ni uyi ni wonaga kahinda gaku ka mweri na kuona kahinda ka mweri ni kuga ni itumbi riria ritanahuthika rikoragwo rikiuma itumbi riu ri no uriheane riteithie mutumia ungi na umuthi tugukorwo tukinyita ugeni muiritu mwithi witagwo Elizabeth Wanjiru wanaheana kiheo giki kia itumbi na rigatuika mwana karibu sana Wanjiru umete ko thini wa bururi uyu wa Kenya nyimete Kirinyaga mwena wa Kirogoya ndirona urio muiritu munini na urereirwo Kirinyaga asa nyumete Mombasa ya lakini gicagini Kirinyaga koguo Gikuyu kiarema hanini tugwitikiria ni mo sawa hau miroreri ngwihoka ni wanyita umuthi tugukorwo tugitukania ciothe ona hari handu hari kinya twarie nginya Githungu tondu andu aria turarehe metha-ini umuthi tiothe maramenya Gikuyu karibu sana Wanjiru na ni gwitikira ni guka umuthi turaririria ciige egg donation kana mutumia kuheana matumbi make hari mutumia ungi utari uhoti wa kugia na ciana we ni uheanite maita maigana ni rita rimwe ndahota gwika ringi gikorwo rita ria kire na gitumi kia uge ukire utweitua uge nie ni nguthi kuheana itumbi riakwa riteithie mundu niki gia kuhinyiririe gwika uguo ndari na murata actually ni ere mendaga kugia ciana marina matiari na uhoti kugia mwana riu Gikuyu kiarema wikire Githweri kwa ndoa yake etiathiaga wega riu urakora muromeni aramuruma akamwira thi mucii na kuhika mutumia ungi riu kindu kiu kirahe mundu ruo ukimenyaga ari murata turikarete nake tondu riria ndokire Nairobi sikuwa na mali pakuka so nikaenda kukana yeye riu wigwa mundu arero maundu ta macio ta mutumia ukigwa uru ukauga gai kama niko na uwezo no nyende kuteithania muno riu ndina mwana umwe we nyina wa mwana koguo ni uigikeno gia kunyita mwana waku riu nikakuwa na ile tamaa ya kutaka kumsaidia lakini leo tutamenyaga ni atia but akithia akeka to modo twake akemenya kore angegea mwana akegea hoti IVF Center akithie akinjira ndendo ndeithie tondu kuna process yekago ya no hote kudeithia na itumbi riaku ngiuga the process na ruo kana wamenya mundu no mwaka ukorwo cautious komenya na no nginya urie ciuria ngeuria tukiona dagitari agitwetherera akatwelezea ngiona by the way the process na ruo itekaga around 30 minutes kuruta na pia ngiuga tere ni kiundu kega no hote unani no hote kumenya uria hana na guku thiine no menya matumbi mako mahana atia ni makoragwo fertile ama ni procedure yaga inakuonyesha pia wewe venye uko aje haya Wanjiru mbere tukinyite hari procedure yori ni gututariria maundu maria ugwikwo ni dagitari no riri murata waku araku approach agakwira no undeithiririe na kuhe itumbi riaku hendio ni wagite mwana
Nindagite mwana. Ni wagite mwana. Na ni wonete ruo ruria ruri kihiko-ini kiao. Utindaga kirumwo na kina. Ya kero athimucie. Ni undu wahithuriirie hihi andu anyu ringi ta muthuri kana mamu wanyu ni wamerire kuna huyu rafiki yangu anataka nimsaidie na mayai yangu. Murona atia ni wega uliuliza mtu mwingine ama ulienda tu? Sikuuliza tondu ni kindu personal. Mundu ucio okire gwakwa akijira tafadhali na te wega kuonia o mundu ati uyu hana uwezo. So it's just a private thing, ni private yaku nake mumenye tomoka aciari mamenye tondu mundu no athia morore uge uyu kama si mtoto wangu angekuwa anapata. So it's best amudharau mundu ekaga ugakira mukathie mukaria aenda ku involve murume aga kumu involve ni siri yanyu niwo kutaithania kiria marriage yao ithina mbere. So ithu tuige ilikuwa tu siri yetu wawili, siri yetu we na rafiki yako. Sasa wakati ulitikia niwetikira ni ukumuhe itumbiri yaku, what is the next step? Mtaenda hospitali na labda kuna tests ogwikwo nigetha umenyekane kirio kuheana ni itumbiri riega ringituika mwana. Ne twekagwo test, ukathie ugeko blood test ukarora kana na HIV, ukarora kana na hepatitis B, kana kwenu gukorwo na thina wa blood pressure. Mendaga kumenya uguo niwo mamenye maradil na do. Tukuthie tu blindly thini. Ati wiroko marurekete. Turore matumbi makurehe asa. Ni something itekaga step. Tondu menda guteithia mutumia na mwana, menda kumuha mwana healthy. Amenya. So no mwaka make your cautions. Maona umwega no hote ku produce magakwera by the way uko sawa. Unakuja sasa procedure. No umeelewa sasa? Nimeelewa. Matithiaga tu within blindly. Haya, besides gwikwo test icio watwira HIV, high blood pressure icio ciothe cia thakame na ki ni ukurorwo ugi waku wa maundu kana tugiuga intellectual capacity. No rorago. Mego gwetia ke certificates. No certificates no ro thomete nginya ki wangu kiriko ya wekaga wira uriko. Ni courage ndo mwana ucio ageoi agukorwo no menya intelligent. Lakini si lazima uko juka sana ti professor daktari hapana. At least you have some education o mugi. Haya, kwe undu ngiukwirwo hihi mirire yaku ucenjie maybe abstain na kunywa njohi kana thigara. Werago ukero abstain njohi akorwo na boyfriend muga tiga maundu macio kwanza concentrate na kuheana itumbi re healthy re riega tondu wanywa njohi iko affect ndawa icio rameria kana ndawa icio ramundo. Tondu kwi ndawa rithecagwo tutaririe hau wega na njira ndikadikiru Wanjiru nigetha tu understand muthenya uria woka thibitari ri besides tests icio watwira cia thakame warorwo ni ati ungiki ndagitari ugwikwa akorwo hena irio special kwirwo rie ututaririe cindano icio ndiraigwo kiuga mundu amundagwo cihana ati ukuthecwo ihinda rigana ati tutaririe na njira ndikadikiru hawani. Woka korora ni ndagitara kwanza uthiaga scan akorora kona uhana atia kuthini matumbi maku mahana atia arora ona ni mega ukero wambiririe cindano. Cindano icio ni cia kukuhea hormones cia kwikatiriri za kuifanya ikue healthy. Todo turorago maybe after periods ama before periods ukarora uria hana. Umeona iko a bit imelegea na kupatia stimulation. Na wadhiskani urora ona matumbi meigana na capacity hana atia ukamenya ukero sawa. Wathi ko mundu cindano icio tukorogo cia ruo mundu goda ukaigua change no igua change ukaigua kuna kindu ira happen na guku thiini but it's not single mwata kidogo itiruo nyokwirwo kirio riri yaga werago kuna kirio wera urie
mostly wera gore indo si high in proteins kera ore indo ta ngũkũ thamaki oats any beans indo iria si healthy nĩguo cihote onacio gwĩka atĩ wamenya warĩa wega mwĩrĩ waku respondaga wega yeah so ĩgateithĩrĩria gũkate matumbĩ macio haya indo icio rerwo rĩrĩ ta oats na thamaki na ngũkũ rĩngĩ nĩ kĩndũ andũ aingĩ matangi afford na nĩ ũrenda kũheana itumbĩ rĩaku nĩ megũgũteithĩrĩria you know na indo icio ũthiũ ũkĩrĩa nĩgetha itumbĩ riume ũrĩa rĩrendekana nĩ mateithagĩrĩria wanasaidia na nĩ mahaga mũndũ tũmbeca kidogo tu ya kuthii ukagura kila hizo proteins hizo oats ukagura niho hote kuria kuekate ku keep na hiyo diet ya makuhete na zinasaidia wanasaidia sana by the time watu weitwa ni ukuruta ni ukuheana itumbĩ rĩaku na wathie thibitarĩ na kurutwo turari uhoro wa rugendo rwa ihinda rĩigana atĩa I got a kido ta 2 weeks over 2 weeks na ihinda rĩu rĩa kurutwo ri ukurutwo ukiigua kana guguthi na mbere ata ni procedure ina ruo kana sauna ndibuaga torogora ngomete na ni procedure taking it around 30 minutes na warekirio ukero kathi na shughuli yako o normal ore hanaga wathi ukathi wira wenda kuthie town ukathi ukacera kore kwenda gucera yeah cindano icio gutwirite ni ta 10 nginya 12 yeah uguthecwo ukoguo that means ni urirokaga thibitari o muthenya ya kiroko goka ukarekirio ukathi na kuna cindano ona ingi cia utuku yeah process hiyo ni ndaihu lakini ni njega ni ndaihu na wekirio ukienda guteithia murata waku yeah nenda guteithia yeah okay mundu gwitwo Wanjiru ni njui we mwiri ni turona we mwiri tu munini na muno makiria ni turaigua procedure no kana utaramu uyu wa kuheana matumbĩ ni urahuthika kana ni urahuthirwo uru ni airitu aria marenda kuona mbeca cia naihenya no hihi tukwamba tungame hanini tugicokereria ni tugukorwo tukiaraniria na Wanjiru no roho metha-ini ni tukuongerera Cecilia Karanja arutaga wira na organization itagwo Fertility Kenya ikoragwo igiteithĩrĩria atumia aria matari na uhoti wa kugĩa na ciana koguo ukwamba kunjitikirio hanini tuturugame tugicokereria tukorwo tugithie na mbere na kwaraniria na Wanjiru na tukorwo tukiaraniria na Cecilia Karanja ndugathi haraya tuthiete na mbere o wega thini wa tabarira ya metha ya kagoni giki ni gicunje gya keri umuthi tukiaririria ciegi topic tureta egg donation kana uria we mutumia ungiteithiriria mutumia ungi kugia na mwana na njira ya kuheana matumbĩ maku tukaragia na Elizabeth Wanjiru ni mutumia kana ni mutumia mwithi kana ni muiritu kana ni mutumia no ni atwira ni nyina wa kana kamwe koguo ni wega tukimwita mutumia mwithi ni umwe wa andu aria manaheana matumbĩ mao agiteithiriria murata wake agie na mwana nigukwirite ntugukorwo tukiaraniria na Cecilia Karanja akoragwo na Fertility Kenya karibu sana Cecilia thank you ni ngatho ni gwitikira gucoka metha-ini wanoka ringi na ugitutariria rugendo rwaku rwa gukorwo wagite ciana yari miaka igana 10 miaka 10 wa 11 niguo wagire mwana na niho Fertility Kenya yaciarĩirwo niguo haya rugano rũu ũngĩrwenda nĩ ũkũrũona na YouTube channel -inĩ ya metha ya kagoni Cecilia umuthi wi haha nĩ ũndũ wa metha ya kagoni tukoragwo tukiheana solutions hari mutumia uria ungikorwo atari na mwana toguo tari na no aheo itumbĩ nĩ mutumia ũngĩ niguo that means nĩ mwĩrĩ wake ndũngĩhota kũruta itumbĩ mutumia uyu uraheo uyu uraheo ri guthiaga atiriri maita maingi ukoraga ena matumbĩ rimwe no matumbĩ make ri quality yake ithi either todo wa miaka kana hormones yake manita kana ugakora mundu ni athire menopause
na ndari agie mwana menopause ni kuga atiriri ndurutaga matumbi ona hanini koguo ko ni gukuga ucio no aheo matumbi haya riu reke twariririo uyu uraheana matumbi ta Wanjiru ni atutariria process karia agereirio nigetha aheane matumbi make niguo no ni ukundaririe ni process yambagiriria ta mieri iri thutha mbere ya rutitwo matumbi make ino no tutaririe hanini Gikuyu ni kira mucanganya hanini no tutaririe hanini na njira ndikadikiru process ndatwiko muthi ni ndatwa itua ria kuhe murata wakwa matumbiri ni kuhariririo kuhana atia gwikwo nigetha ndute matumbi mena quality ta uria wauga reke nyambe kuga atiriri ino ikoragwo a sacrifice imwe nene muno gutiri kindu utari Wanjiru ni kuheana heanire no andu ange ni mokaga na makaheo mbeca no gutiri mbeca cingiiganana na undu uria mundu uyu arathie through na hau ni tugucoka hau Cecilia tondu riu ria mbere mundu ni oka guku okari twambaga kumwika test ici cira include hormones cia kurora mwiri wake uria uhana tukarora HIV yake uria ihana ana kiria na tukarora kwi indo ingi twitaga mandatory test cia kurora mathugumo ke uguo kana any problem na tugacoka tukarora kindu tugika scan kurora kana matumbi make ni mega and then undu uria ungi munene twikaga ni kuoya history yake. Number 1 ni turoraga miaka yake. Ena miaka igana. Tutingioya mundu ena miaka ta 30 uguo kana 35 tondu mundu ucio ni mundu mukurukuru ni kumanisha already ni arutarutite matumbi koguo maria matumbi mari hoi ti quality ria njega. So number 1 kindu kingi turoraga ni miaka uria hana. The other thing turoraga ni atiriri mundu uria urendaga kuoya matumbi ri aretitie quality cihana atia. Arendaga mundu muthomu, arendaga mundu mweru, arendaga mundu mwiru, arendaga mundu muraihu. Those are the qualities ya tushoka tukarora. Tari no njuke ndirenda kana ka half caste ka mthungu na Mugikuyu. Kana ndirenda mwana wa Mugikuyu. No, ukena uge quality ciaku. My qualities are ndirenda mwana Mugikuyu umete Murang'a kana umete Central area. Ndirenda Mukirinyaga, ndirenda Mukiria, ndirenda tu wakuma kundu fulani na ndirenda akorwo mweru na akorwo ena degree. Ya githomo yani quality ciaku irio we winacio riu na harafu mudore no ri hana moe bisa muringanithie muone kana nie ni tukumachana nao na dono cio muranengera. So those are the things that we are very specific na mundu uria arathi kurutirwo tondu niwe ukaga gutwira atiriri turenda mundu uhano. So we don't just pick people. We don't just take mundu uria wothe wate wa wokina te kuga ati ni ndirenda gwika egg donation tukamoya nigetha arute matumbi tondu ni etikira kuruta wanyita tondu the other thing ni riri tutingienda guka we Kagoni uge atiriri ndirenda mwana uhana uguo hana tukuhe wa muthungu ugacoka uge mwana ucio arutire ku na we muthuri waku ni Muafrika Mugikuyu nawe ni Mugikuyu kana uke guku gwitu tukuhe wa muhindi ugacoka uthi nake ku no anyita. So those are the qualities that we check. Indo iria we ugite we necio ndirenda. Haya, like for case ya Wanjiru ni atutariria aheaga murata. Niguo nie ngoro ndire na murata urahe no ni ndirenda itumbi riu hihi nigwirwo riri ria umire he Wanjiru heno ndu tukumiti tuonane. Undu ria ni ngiuga ni atiriri undu uyu ukoragwo very personal. Tutitikagira nginya gukuonia like no insist ni urenda kuona bica ya mundu ucio no ithuĩ guku tutiendaga kuonania tondu most of the time tutingienda ikorwo wina relationship na mundu uria uwi tondu what if ni ingiuka turakaranie nawe uria Kagoni ucoke unjire atiriri we ngithiti mwana ucio ngithiti we mwana ucio ndakunengerire ni wakwa anyita. So uria twendaga muno maita maingi ni ku make very personal as in very secretive tondu nigetha wagia mwana uyu ukorwo na a relationship nake tondu ndingienda gukorwo na relationship ngimenyaga ati
uyu my neighbor next ye niwe wanengeri no wanengerire no diate ndira discourage ati uria wanjirwekire ni kuga ni ndirauga korwo ni nie korwo ni ni ndingika uguo na nginya thibitari most of the time tutitikagira no ndungi uri ingienda umenye ni atiriri ni ati ungienda mwana akorwo na DNA yaku no urehe sister yaku akudonitire mwana ucio gukorwo na all the features na DNA yaku we tari utani ndehe sister yakwa gukorwo na everything egukorwo nginya na kiria kia mwana ucio haya lakini Wanjiru mutire mwa korogoshana na murata waku kambia kumwira huyo mtoto unajua ni mimi nilikusaidia tutire twakinya hau todo na mutigo kinyaga atutarakinya hau na nduri na reciria ria gukana thigo claim mwana ucio ugeni waku asa ndire reciria riu todo ngemude no nge donate matubi makwa na ndamenyaga uria ndireka alafu ndreciragia atia every month unyonaga mweri wamenya period ciakwa no ciokai ikoragwo tu nitako waste nona hakuna mutumia hado arenda mwana na arira na ateseka so na wewe mweri no itumbirira nikaona like ndaithanie telos wakwa again actually kwa mundu ungi na ne wega nyone gikeno kwa mutumia ungi ona ni uria nyonaga gikeno ndona mwana wakwa ametoni itubene yakwa lakini tini nyina tondu tini ndiramukuire bada no ni we nyina thank you Wanjiru na hau niho ingenda tuke Cecilia mieri no iri urahaririria muiritu nigetha arutwo matumbi ukumuhaririria na njira iriku good Riu twamweka test ni twarora maundu macio mothe ndakwira twarora the next thing twekaga ni atiri tumuheaga dawa ici tumuneaga ni cia kuteithiriria matumbi makorwo mena quality njega na kuhaririria mwiri nigetha ikoroti ikorwo prepared ni kuruta matumbi tondu tari utha ici uguo mwiri wakwa nduri prepared kugia mwana so there's a way uheago dawa ya gukwonereria atiriri kwira mwiri atiriri ndi hakuhi kuheana matumbi kana ndi hakuhi kugia mwana you understand tu aheo dawa icio aheago akambiriria kunywa ambiriria kunywa na kero maindo iria abatairwo ni gukorwo akiria bado atigane na majunks ni kuga mawaru makiria maundu maya masukari so kindu kiria abatairwo ni gukorwo akiria akerwo aria tuthamaki aria tuboco aria gatheri aria indo ici healthy anduma ngwaci indo yani cirarehe manufa kwiri mwiri arafu goko ni twekaga IVF na batches kogwo he handu tukinyaga handu tukamanengera kindu gitagwo microgynon nigetha magie period almost the same time nigetha riu anywa akerwa akanywa maybe for 21 days kana akerwa kunywa for 28 days so on the 28th day agatiga maybe microgynon atigare thikwigire ithatu period ciake cigoka riu magukaniria hamwe na ari angi so yokai agoka maybe after the second or the third day period ciake ciuke so on the second day of her period agoka guku the second day oka guku on the second day tukamwika scan twamwika scan tukona ni mama tumbe make meke ready ndio tuona matumbe make me sawa tukambiriria kuikate kumuthesha shindano so shindano ici ya gutheshwa maybe for around 10 days or maybe around 12 days nigetha riu after that agoka on the third day na kiorio ongi ora prepare tondu riu umenyo ni kuruta araruta no hena uri arekiro kogwo no nginya mahane ni marokaniria period the same time uri uraheo no uri uraheana ri no nginya mokanirie the same time so nikio maraheo microgynon magatigithirio the same time nigetha period ciao cioke the same time nigetha muthenyo uyu arutwo matumbi after the third day of ici cia stimulatwo itumbirire ria nyitithanio na sperm ya muthuri wake tondu riu in this case riu
tukoya matumbĩ make no tondu we wina muthuri tukoya sperm cia muthuri wakwa so tugu fertilize itumbĩ rĩrĩ na sperm ya muthuri waku tucoke tureke tucifertilizagira haha nja riu tukamenengera time iki atia grow mwana riu ambagia gukurira nja agathi na mbere na gukura thiko ya gatatu akorwo ararutĩtwo matumbĩ ta 5 kana 10 tugukora tuketwo ni atiriri after 3 days ri harĩ 10 mũgwanja ndimo ma fertilize kana nimo matuĩka mwana maya matatu matinatuĩka mwana ko matirari mega no anyita ona gutuĩka before na tu fertilize ite ni turoraga tukona kana matumbĩ macio ni mega so but in your naked eye ndũngĩmenya nginya matumbĩ maya ma fertilize so after twarora tuona ni matumbĩ mũgwanja thiko ya gatatu we urekirwo ukero uke tukoya maya mũgwanja gwĩkirwo mothe mũgwanja na ndirenda ciana mũgwanja tutigwĩkĩra mothe mũgwanja tugugwĩkĩra maybe mana kana matatu macio mangĩ tugakũigĩra rĩrĩa ũkenda gũka gwĩkĩra second born kana ũrenda gwĩkĩra third kana fourth tondũ ũmenye twagwĩkĩra maya matatu kana mana ti kũmaanisha mothe nĩ makũnyita mothe mana mahota kũnyita ugie twana hamwe kiriro gya kugithire tare ithu ni turi twagia mundu uri wagia tuna hamwe kana ugie tutatu kana ugie twiri kana ugie kamwe kana wage mwanyita no age ti kumaanisha ati tondu ni wekiro maya tondu ni quality njega ati we ni ukunyita haya Cecilia reke nyambe nguria kiuria kimwe twiteketie muturire wambagia at conception yes mwana mundu atuikaga mundu itumbĩ na kiria cianyitana na tondu ni wani fertilizer matumbĩ mũgwanja na mothe matuika ciana wanjikira mana na mothe ni ciana kuringana na ciothe ciana ciana icio ingĩ ithatu ciakwa wacitwara ku kugo freezera tuguthi tukuigire handu nwanyita nigo freeze ci freezagwo cigatiga kugrow mwana ucio agatiga gukura so nigo process yo tugaga freezing ukore hagiri thate kuigoro ciana icio wari hagiri ci thate no cikare miaka na miaka ona ungikenda gucoka after 5 years uge ni ndacoka nigetha nge kana kangi ka muico kana nigetha twana tungi twakwa tutatu twa muico kana undu ungi ukore ado ni mathiaga maybe muthuri ni akuire maybe ni urenda gwika atia kugia mwana wake bado no uke ona akuire ucoke guko na wikiro ciana cia kana haria twegire success rate no wage ona kau kamwe koguo mukuoya ici ingĩ iratigarĩte na arafu transfer ndikoragwo ina goro ikoragwo i raithi ndikoragwo expensive ikoragwo like a quarter of the amount of money iria ugukorwo rihitio IVF tondu this time tutirago stimulate tutiretia Wanjiru okiarute matumbĩ no kuiga tu twakuigĩire koguo no tuguthi tukuruta tuhane ta twaturiukia twan freeze twaria wigaga tuge tariu kindu fridge githe nduigaga no giga freeze gia freeze githe ndugucoka rute waruta githe ndurugaga akorwo ni ta nyama githe ndukuruga ithiete na mbere na ituike nyama so it's the same thing we will come and freeze twan freeze tugwikire twana twaku na tukure so araigua tari githungu tari kiuthungu kiingi muno akarigwo undu ucio ni urahappen Kenya ari gani urahappen Kenya so ni urahappen utirire ria tene ria atiriri ukoya mutumia waku ukamuneana kana ukoya mutumia ungi agaguciarira muri onake ku nyumba kuri uria gwatuikaga atianga ni ukuhikia mutumia ungi nigetha ni uthiko ici gutiri uguo ona wina miaka 50 ukaguku na tugwikire mwana na wikuire na nda yaku ukuwe andu makone ukuwite mwana tiga thiri ukiaragiriria andu ni warakuwa tondu hoti wa gukua ndinaguo uhoti uterasi yaku ikere njega the only problem winayo ni matumbĩ tu so the only thing ugukuwa tiga thiri wambiririe kwariria andu na ku farafara ukimeraga ni Wanjiru ni kianga ni donation ni we ithe tugaga ni miracle baby Cecilia ni procedure muiretu uria wa cucu wi haria Kirinyaga kia Njiru aku afford
procedure nĩ ĩna goro no hau no njuge hĩna goro ti ũndũ wĩna tũbeca tũnini tondũ harĩa hakinyĩte hagakinya hakuhĩ nuthu mirioni rĩ nĩ mbeca nyingĩ no ũrĩa njugaga nĩ atĩrĩrĩ watuĩka member nĩ ũkoragwo subsidy prices nĩ ithiaga thĩ kana no insurance cirarĩhĩra andũ akorwo wĩ mwarimũ ũmenye nĩ free kila kĩndũ tondũ insurance nĩ ĩrakũrĩhĩra ĩno ĩtagwo AON nĩ ĩrakũrĩhĩra kĩndũ gĩtagwo NHIF wĩ civil servant ona gũtuĩka NHIF nĩ mũratũreti down nĩ ndĩraiguire nĩ mũreherithie but nĩ kũrĩhagĩra the whole procedure the whole amount na no tũragĩpushi tuone kana Ngai nĩ agũgĩtũteithia nginya NHIF ĩkĩtũrĩhagĩre ona ithuĩ tũrĩ a kawaida andũ a biacara na arĩa angĩ marakĩrĩma mũciĩ haya Wanjiru ndagĩka ciakwa nĩ thiĩte mũno no ngĩka research yakwa ndironaga gũgĩtuĩka it's a way of quick cash for girls gũthiĩ kwendia matumbĩ mao rĩngĩ nĩ mwairĩtu wa university na igue broke akauga ndathi kwendia itumbĩ kana ko nĩ mwanake akauga ndathi kwendia mbegũ ciakwa itumbĩ no rĩgũrĩke njane ĩyo yothe na kwĩrutĩra kũu guothe watũtarĩria haha no rĩgũrĩke no heo mbeca wĩna nĩ twakũrĩha itumbĩ rĩaku asa ndũngĩgũrĩka tondũ no lazima ukwe willing kuruta tondũ at the back of your mind wathi na aspect ya kũgĩa mbeca ũgwĩka ũguo nginya maita maigana tondũ donation no mwako ũkorwo qualified kũheana kwanza alafu nyere limit ya kuheana like 6 times no the next time we're wata auko sawa we your eggs have become zimekuja nisiashoka thĩ leo unaona why hair aspect ya kuthukuma through that process you on the wrong no wathukia we ndũrĩ na goal njega ndũrĩ goal njega tondũ nĩ wega gũteithia ugage nĩ ndekire kaũndũ kega tondũ mbeca icio ndũngĩgũra kĩrĩa life ndũngĩhota kũgũra nĩ kĩndũ either ũheane kana ũtige Cecilia kũratuĩka mwĩta thibitarĩ o rather andũ arĩa mareka IVF it's a business it thrive in hospitals is that the case story Wanjiru arauga ndũngĩgũra life ndeke njuge atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kagoni mwana kĩndũ gĩgwĩtwo mwana you can never put value on it never ever ni ndanateseka nĩ kwaga kũgĩa mwana na rĩu ndĩ nake na ndĩ nao watatu but there is no way place value ya kuga atĩ hena kĩrĩa hena any business atĩ angaki tondũ tareke ngũria atĩrĩrĩ Wanjiru nĩoka tuge we nĩ kũneana aheanire nĩoka gũkũ the marks maheagwo na head iria we wĩtagio we ũraruta nĩ 50 Mwanyita waruta 50 surely ndanengera Wanjiru 50 mieri yake ĩrĩ nĩ ndamũtera na nĩ ndoka nĩ ndamuputa under pressure because by the end of the day nĩ aranyua dawa ici nĩ no nginyoke gũkũ thibitarĩ by the end of the day mokaga kuhe almost for the 2 months no nginyoke o muthenya ukaga gũkũ ugabanga raini ugakora muthenya waku wothe nĩ wateo ndiu ona ngĩkorwo nĩ gũkĩrĩho surely ndũngiuga atĩ ĩyo nĩ biacara iho na gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ mbeca iria tũretia atĩ mũndũ tarĩ utawe woka kuheo ni tura make mbeca na hau o mbeca icio ona ũngĩkoria mũndũ wothe ũradonate gũkũ ũradonaterwo mbeca iria etagio the same money no cio cithiaga kũrĩ ũrĩa ũraheana is not that ati tuheaga ukaga ugatonengera 200 tugoka tukamnengera 50 mugatigwa na 150 no iyo hau hatiri biashara iho even for us nigetha ukorwo ukikena tari uni ndanateithia andu aingi muno na magakorwo mena ciana na amwe nginya makandua because ni aikarire ndari amenya no agie mwana ni oka guku ni amenya ati ona ndirio menopause yakwa no njuke donate ro ni mundu ta Wanjiru
na agĩe mwana o imagine mũndũ ta ũcio agĩkorwo ena gĩkeno kĩhana atĩa mũndũ ta ũcio nĩ aikĩtio nja mũndũ ta ũcio nĩ athiĩte into depression no amũnengera gĩkeno kĩngĩ kana mwĩhoko ũngĩ atĩ no akue mwana wake no ngithie mwana wake tondũ nĩ wake tondũ nĩwe wakua wow nĩ ngatho mũno Cecilia nĩ ngĩenda tũthiĩ na mbere no ndagĩka citũ citiratwĩtĩkĩria gĩcunjĩ gitũ gĩa gatatũ mwĩroreri tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Shonok Kandwale ndirehoka nĩ ndagweta kiugo kĩu ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mũhĩndĩ tũkĩambĩrĩria ngũkwĩrĩte ũmũthĩ tũratukania ruga ciothe koguo tũkorwo tũkĩaranĩria nake na rũthiomi rwa gĩthũngũ tondũ o ũndũ ndwagaga mawega maguo na maũru maguo gĩtiguo koguo ũkĩthiĩ kũheana itumbĩ no nginyagia ũkorwo ũharĩrĩirio nginyagia na information na kĩmeciria atĩ process ĩno no ikorwo na mogwati ta maya na igũkorwo na mawega ta maya koguo tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ndagĩtarĩ no nĩ ngatho mũno Cecilia nĩ ũndũ wa mũtumia ũikarĩte mĩaka mĩingĩ akĩrĩraga nĩ kwaga mwana na nĩ aigua niĩ procedure ĩyo no ĩndeithie angĩkuona kũ thengiũ mũno we ũikarĩte hau ũkĩrĩra ũtakũmenya ũrĩa ũbatairwo nĩ gwĩka ũgĩthekererwo ũka nĩ gũteithĩka ũngĩenda kũnyona no ũnyite na namba yakwa nĩ 0722 774371 njokere rĩngĩ 0722774371 kana no tuone Facebook page itũ Fertility Kenya kana website itũ ĩtagwo www.fertilitykenya.co.ke nĩ ngatho mũno Cecilia nĩ ngatho Wanjiru we celebrate you nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ndiũ kana Wanjiru nĩ akũruta kaũndũ atĩ handũ ha gũikare thĩ uthekerere mũndũ ũcio ũtarĩ mwana neighbor yaku sister yaku ũcio ũtarĩ mwana wĩikaraga thĩ mũkamwarĩrĩra kamweretho-inĩ mũkauga ndarĩ agĩa mwana no mwĩke ũndũ ũngĩ mwĩke the opposite mwĩcũranie atĩrĩrĩ tũngĩmũteithia atĩa niĩ no ndĩmũhe matumbĩ makwa nĩgetha akenage ta ũrĩa nani ngenaga nyitĩte mwana wakwa kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa Wanjiru araturuta muthenya wa umuthi no mbere ya tugithiete tukwamba turugame hanini tũgĩcokereria tukorwo tukiaranĩria na ndagĩtarĩ ĩno nĩ tabarĩra ya metha ya Kagoni.